Muthenya ũmwe tu thutha wa maabitha atatũ a borithi kuma itũra rĩa Kianjokoma Embu makinyio igoti-inĩ na mahĩtia ma kũũraga ariũ erĩ a nyina ũmwe mathaa ma kafyu, rĩu ningĩ maabitha angĩ ana a borithi nĩ maikĩtio ngono mwena wa Ruiru na mahĩtia ma gũtunyana mbeca mathaa ma kafyu. Nĩ gĩko kĩrĩa gĩatabanirio tarĩki 12 mweri-inĩ ũyũ wa kanana kũrĩa Robert Mutai atũnganire na maabitha aya ana marĩ thĩinĩ wa mĩriũngo mathaa ma kafyu, na thutha wa kũnyitwo nĩho mamwathire aneane thimũ yake ya moko na kũmwĩtia pin ya M-Pesa na makĩonoria ciringi 1,030 iria ciarĩ M-Pesa-inĩ yake, na thutha-inĩ ũcio magĩtharia message ĩrĩa yakoretwo ĩtũmĩtwo ya mbeca. Ũyũ arĩ mũnini wa county commissioner wa Ruiru nĩwe Godfrey Githinji agĩtarĩria ũhoro ũyũ. Kufuatia malalamishi ya mmoja wa wananchi anaitwa Robert Mutai, ambaye anasema tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka huu, saa karibu saa 4 usiku, alishikwa na polisi ambao walikuwa wanaendesha operesheni ya kafyu, na mmojawapo hao maofisa wa polisi alichukua simu yake na akaweza kusambaza pesa ambayo ni 1,030 ambayo alikuwa anaenda kutumia na familia yake. Kumana na ũũ, Githinji nĩ augĩte maabitha aya ana arĩa nĩ Thomas Aguba Okuku, Lawrence Mbao, James Munyoki Mureyo ũndũ ũmwe na Dan Keya kuma ceceni ya borithi ya Ruiru nĩ marĩkĩtie gũikio ngono kũrĩa ũthuthuria ũkiriĩ gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra na mũthia mũthia makorwo magĩkinyio mbaũ-inĩ. Operesheni ikafanywa kufuatia vyombo vya mitandao, na leo jioni tumeweza kupata maofisa ambao wanatambulika, maofisa 4 na mwingine mmoja ambaye anasaidia polisi katika uchunguzi. Tunaambia wananchi wa eneo hili kwamba wanapopata dhuluma ya aina hiyo wakuje kwetu. Hakikisho letu ni kwamba hatutataka kuacha wananchi wadhulumiwe na maofisa ambao wako wanahudumu, ambao wanapaswa kuwalinda maisha yao. Makĩria ma aya, Githinji nĩ augĩte nĩ marĩkĩtie gũikia ngono andũ angĩ ana, atatũ arĩ nĩ arĩa marutaga wĩra wa M-Pesa magĩkwĩrwo nĩo makoretwo na mĩhang'o ya gũteithĩrĩria ũkora ũyũ wa gũtunya mũingĩ mbeca na njĩra ya kuonoria mbeca ciao kũgerera thimũ. Hata kama kuna wengine, hata kama ni zaidi yao, tutaweza kuwapata. Tumechukua vyombo vyao vya mawasiliano, simu, tumeshika raia wengine watatu ambao wanaendelesha biashara ya M-Pesa, ambao kwa njia moja au nyingine wanaunganishwa na hiyo tukio ambalo lilifanyika na labda zingine ambazo sipo. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ nĩ ũrĩtie ũngĩkorwo ũrĩ na ũira oro wothe wĩgĩmainie na gĩko gĩkĩ kana ingĩ cia mĩhĩrĩga ta ĩno ndũkamairĩrie kana gũkorwo ũgĩtigĩra kũheana riboti ciaguo kũrĩ thirikari. Kutoka sasa tutaendelea kuchunguza. We are still interviewing the officers. We are still following through the call data that we got, na tunahakikisha wananchi kama kuna jambo ambalo liko na uhusiano na hiyo kesi ama zingine za aina hiyo, tutahakikisha tutalichambua na prosecution itahakikisha imepeleka mbele ya mahakama na hawa maofisa wataweza kuchukuliwa hatua ya kisheria. Handũ-inĩ ha Wega TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ.